Kiroko kia umuthi wabici-ini cia kamiti ithurano na miakanio IEBC, Mumbunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria auma kigeri-ini. Kuria korire mwaki-ini kumana na miario eriga kurekereria hindi ya mucemanio wa jumbe ya kiama kia UDA ya kuuga nimakungiria wara hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 na makihota kuyira thirikari iria iriho kura. Sisi ndio tulikuwa tunashidia Uhuru kura na sisi ndio tulikuwa tunamuibia kura. Mbere ya kamiti ya kurunga migendere na mitugo kamitini ya IEBC kuria mbere na guthomerwo thitango iria mugomeire na mawakiri yake maiki ihoya ria na ihenya ria kwenda mihang'o ino irugamio makiuga IEBC ndiri na mahinyo mothe ma kung'ethanira na cira wa muthemba uyu. Statement casts aspersions on the integrity of the general election 2017. Roga IEBC ndingikorwo niyo complainer niwe ra investigate cira niwe ra cirithania na niwe gatwira mundu. Ona kuri uguo thutha wa gucokanirira ndundu amemba kamiti ino niria tongoragio ni Wafula Chebukati ni makinyanirie mari na mahinya mothe ma gucirithia mundu arekereria miario teria Kuria rekereirie. Preliminary objection raised by the counsel for the respondent on the 30th March 2022 is hereby dismissed and this matter shall proceed to full hearing. I am more bothered by where IEBC gets time to look after such kind of issues when they have not convinced Kenyans that they are really in control and that they can deliver a credible election. Mweri muhituku mucirithania Anthony Mrima ni athire IEBC irugamie mihang'o yothe ya gucirithia mumbunge mutumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege uria warekereirie miario ya kuonania githurano kia mwaka wa 2017 ni kiairu no cira-ini wa Kuria IEBC yauga matingĩhũthĩra itua rĩrĩ. To the case filed by Honorable Sabina Chege, they were orders in personam and not in rem. Maũndũ marĩa Kuria araigĩrĩrwo atĩ nĩ aririe no marĩa Sabina Chege gwaririe na koguo tũgakĩrigwo IEBC ngiuga ina hinya wa gũthikĩrĩria cira wa Moses Kuria na High Court nĩ yugĩte atĩ IEBC ndĩna hinya wa gũthikĩrĩria cira wa Sabina Chege. Ndastoka tondũ nĩ kuonekana IEBC ndiri na uhoti wa kuhota wa gucira macira ta macio irageria gucira. No muthia Kuria cokire kuheo wiyathi wa ihinda thutha wa mawakiri yake kuuga matinaneo maratathi na wira uria urendekana cira-ini uyu ihinda riria riagiriire na uguo kamiti no ndiuma na wiki o tiga kumahe ihinda makiria. I live within Nairobi, 20 minutes drive from IEBC headquarters. Had I even been contacted by phone to pick any such material, I would have already done so. Magutuhete thikũ igĩrĩ na ida tũkũmahoete mbere nĩ rarika tũkũhete thikũ mũgwanja rĩu nĩ matuhe thikũ kenda koguo tũrĩ aiganĩru na thikũ icio kenda nĩ tũkorwo twĩkĩte maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Akĩaria thutha wa mĩhang'o ĩno Kuria nĩ augire nĩ megũkorwo magĩetha njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na ndeto ĩno gũkũ akĩerekeria matũkũya kũrĩ IEBC. It really makes me very worried about whether IEBC is prepared for this process. Thutha wa kamiti ya IEBC guikia nja ihoya ria kurugamio guthikiririo gwa cira wa Moses Kuria riu wa gwetererwo ni kuona itua riria kamiti no ikaheana wona cira uyu wacokereria tariki 9 mweri turorete. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.